Kuma rĩrĩa hiũkirie ũtongoria mĩaka 40 mĩthiru kũhetũkĩra njĩra ya kũgarũra thirikari, President wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni ndarĩ yahotwo gĩthurano-inĩ thabarĩ 7. Na thutha wa gwathana mĩaka 40, Museveni nĩ ahotanĩte o rĩngĩ, kuga gũgĩkinyĩria mwaka wa 2031 rĩrĩa tamu ya 7 ikainĩkĩrĩra, President Museveni agakorwo athanĩte mĩaka 45. President ũyũ wa mĩaka 81 ahotanĩte na kura milioni 7,946 na 772 kũrũgamĩrĩra gĩcunjĩ kĩa 72 gĩa kura ciothe iria iraikirio. Mũtongoria wa mũng'ethanĩro Bobi Wine ũrĩa ũreganĩte na moimĩrĩra maya arũmĩrĩire Museveni kũrĩa ahotetwo na makĩria ya kura milioni 5.2 na kwĩgwatĩra gĩcunjĩ kĩa 25 gĩa kura ciothe. The commission hereby declares the elected president declares candidate Yoweri Kaguta Museveni the duly elected president of the Republic of Uganda at the presidential elections held on the 15th day of January 2026 for the next 5 years. No nuthu ya aikia a kura marĩa yumĩririe gĩthurano-inĩ kĩa Uganda gatagatĩ wa aikia a kura milioni 21,600 arĩa meyandĩkithĩtie. Oho kĩama kĩa Museveni kĩa NRM nĩkĩo kĩgwatĩire namba nene ya ambunge gĩtongoria na ambunge 196. Kĩama kĩa Bobi Wine kĩhotanĩte iturwa 25 tu cia ũmbunge. Gĩthurano kĩa Uganda kĩraihũrĩte ngũĩ na kũnyamario kwa atongoria na arũmĩrĩri a mũng'ethanĩro. Kĩama kĩa Bobi Wine gĩkiuga andũ 21 nĩo moragĩtwo, ĩndĩ rũhonge rwa borithi rwa Uganda rugĩte nĩ andũ 7 tu. Bobi Wine ũrĩa ũrĩ rĩũrĩro-inĩ thutha wa mũciĩ wake kũrigicĩrio na kũhithũkĩrwo nĩ borithi hamwe na mbirarũ nĩ ateanĩirie moimĩrĩra maya akiuga nĩ mamaigĩrĩra na matirĩ na ũma o wothe. We reject whatever is being declared by Mr. Byabakama because those so-called results that they're declaring are fake and they don't in any way reflect what happened at the polling stations or what is at the declaration forms. And therefore, those results, the so-called results, are fake. Gũkĩrĩ ũguo, Wine orĩtie mũingĩ wa Uganda kwĩyumĩria mĩrũrũngano-inĩ ya thayũ kũregana na moimĩrĩra maya. We want to firmly call upon the people of Uganda to reject these fake results that are being read at Ruboa by Mr. Byabakama and his Electoral Commission, and we want to call upon the people of Uganda to non-violently protest and reject any effort to subvert their voice and demand that the rightful results are announced. Hĩndĩ o ĩyo athũrimi a gĩthurano gĩkĩ kuma ikundi-inĩ itiganĩte nĩ matetetie kũhorio kwa mĩtambo ya thimũ hamwe na mĩtambo ya internet bũrũri-inĩ wa Uganda. Nyũmba cia mohoro onacio nĩ itetetio nĩ kwaga kũhe mĩena yothe ya ũteti mĩeke iganaine rĩrĩa maramemerekia. Uganda enjoy media pluralism. However, the mission received reports of biased media coverage, with opposition parties receiving minimum coverage from both state and private media. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.